Ekera. Yes, thank you very much. Ni nyumite haria andu etagwo na on my way tuna arata akwa arenda kuonekana kamera-ini nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ndakora family ĩno haha na mena rũgano ndakora ndamoria nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo menja makorwo manja mena rũgano. Ũngĩrora harĩa hena kana kanini kena mĩaka igana kana karĩa kena mĩaka 9 na gaka kangĩ kena 11 na hena mũtumia na mũthuri ũyũ nĩ mũrwaru no nĩ anjĩra mũtumia ũyũ akora njĩra atĩ nĩ arate gĩtaranio na kahĩĩ kaya kanini. Then hena mũirĩtu ũyũ nake nĩ mũnĩkũ kũgũrũ na harĩ ona kana kanini harĩa ka mĩeri 8. So ndonera wega ndũĩ mũndũ nĩ ũngĩkorwo you have humanity in you no nginya ũngĩringwo nĩ tha wewe ũrie ũmũgerie kũmeoria nĩkĩ kĩratũma makorwo mekĩmenja. So ndoria mũrata wakwa at least let's try to help these people. So madam ũyũ nĩndarĩkia athikĩrĩrie kana eroreri akwa NK tũmere wĩtagwo atĩa na umĩte kũ na thaa ici nĩ thaa cigana? Nĩ thaa cigana hau? Nĩ thaa 7 na 29 cia ũtukũ. Wĩtagwo atĩa na umĩte kũ? Ũikara thĩ atikaigwe na thĩna. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi, ikaraga Girigiri Kikope na nĩ gũkombora ngomboraga nyũmba. Ndathiĩte kuo Girigiri hũrĩtwo nĩ mĩkora, andũ aitũ makuĩte gũkua, ithuĩ after 2 years no mũhaka twenje irima. After 2 years no mũhaka twenje irima. Baba athikire agĩthika nginya tũkĩnoga. Twatuĩria rĩ gũtuĩkaga nĩ mũgũnda, tũragio mũgũnda nĩ bamĩrĩ citũ. Niĩ nĩguo ndorire mũciĩ ngĩthiĩ Girigiri, ndathiĩ Girigiri ngĩkombora nyũmba. Rĩu thĩna ũrĩa ndĩ naguo nĩ atĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wĩra wa kwendia tũthabuni gũthiũrũrũkia. Nĩ thiĩte ũguo ngatunywo o tũonda twakwa, rĩu ngona ndĩ hakuhĩ kũhingĩrwo nyũmba. Rĩu niĩ ndĩrenda ũteithio. Ona mũthuri anjĩra atĩ nĩ mũrwaru. Mũthuri nĩ mũrwaru. Nĩ akoragwo e mũrwaru? Mũthuri ũyũ twĩ nake nĩ ithe wa by the way no harĩ we ũyũ ĩno nĩ family ĩmwe na rĩu oh yeah nĩ family igĩrĩ tofauti. Okay. Rĩu niĩ rĩ ndĩraikaraga Naroko, gwitũ nĩ Mũrang'a, gwitũ Mũrang'a rĩ kwĩna mũgũnda no nyũmba nĩ ta yamomokire. Rĩu niĩ ngĩthiĩ kũhacũ Naroko kwa mũtino rĩ niĩ ngĩgwa na nduthi ngĩnyita kũgũrũ. Nona nĩ niĩ njũthĩrĩirio nĩ ciana ici na baba nĩ mũrwaru nĩ niĩ acũthĩrĩirio kũmũtwara thibitarĩ. Haya mũthikĩrĩria ndiko understandĩte atĩ ici nĩ family igĩrĩ. Kumbe ĩno nĩ family mwanya na ĩno nĩ family ĩngĩ mwanya. Kũmũtwara thibitarĩ rĩ nĩ tondũ nĩ ndarwara rĩ kũrabindwo hingĩrwo nyũmba na nyingatwo. Niĩ ndĩraingatwo ndaingatwo ndĩrathiĩ ndĩroya magũrũ o kũrĩa ngathiĩ ndĩrakinya Nairobi. Ndakinyire Nairobi Thursday. Ndakinya Thursday na ũkagwĩka atĩa Nairobi? Rĩu ndethaga means cia ũrĩa ingĩona ũteithio. Ndakinya Nairobi gũgĩtuka twĩ Nairobi tũkĩrara hau Simba Center. Rũcinĩ tũkĩonwo tũkĩrwo nĩ mũndũ wa nduthi he kanitha wa JCM na nĩ ũheanaga ũteithio na tũgĩathĩrĩrio tũkĩheo fare ya 200. Tũgĩũka tuoka twakinya kuo twerirwo no tũgire kuo Tuesday. Rĩu tũgĩrigwo tũtithiĩ mũciĩ tondũ rĩu mũciĩ gũtirĩ gĩikaro. Kũrĩa Mũrang'a? Na kũrĩa Mũrang'a. Nyũmba nĩ yamomokire? Na ici nĩ ciana. Na tena ona ndathikire na mũndũ ũngĩndeithia tondũ nĩwona akorwo ndirĩ mũndĩku kũgũrũ no hote kũhacũ ndeithie baba. Sorry to ask, nĩ wĩ mũhiku? Aca ndirĩ mũhiku. Na ũruta wĩra ũrĩkũ ũcio mbere ĩyo? Ndarutaga wĩra wa gũthiĩ waru wa mbuku. Na nĩ ndakĩhotaga. Wĩra wa mbuku nĩ ũrĩkũ? Kwenja waru. Kwenja waru. Nĩ ndahotaga kũrera ciana na kũrĩha nyũmba. Tondũ togaka hena kangĩ? Hena tũngĩ tiga gaka? Sorry, Rĩu nĩ tũna. Nĩ tũna.
rĩu nona rĩu ndona mũtino ũcio rĩ nona baba nĩ mũrwaru rĩ maũndũ magĩthũka ngĩremwo nĩ kũrĩha nyũmba ndĩraingatwo kũrahingwo ndĩrona rĩu o means ici cia gwetha rĩu ũikaro ndĩrona rĩu njeterere o Tuesday ĩyo ĩkinye rĩu o ndĩ o mĩeterere-inĩ ndĩraga nyũmba rĩu ndĩrona o harĩa ndathiĩ no tũkomire ho. So ũkoretwo ũgĩkoma I mean andũ a wendi mwega nĩo makoragwo magĩkũhengere gwa gũkoma? He andũ maratũrĩhĩire nyũmba gũnjimida na rĩu twaganwo nao tuoranwo tondũ tũtikĩmoĩ arĩa mũkũnjĩrĩte marakorire naguo iyo twararire o hau kabanda-inĩ nona rĩu ũmũthĩ naguo tũrĩ o haha rĩu twetereire tuone o so ira mũrakomire ira nĩguo mũraheirwo? Ira nĩguo tũraheirwo kanyũmba iyo nĩguo twakomire kĩbanda-inĩ ira mũraheo kanyũmba ira tũraheo kanyũmba. So we tuge mũngĩre Pastor Ben agũteithie atĩa? Niĩ ingĩenda Pastor Ben andeithie atĩrĩrĩ wa mbere baba athondekwo ahone tondũ nĩ ndagire mbeca cia kũmũthondekithia. Wa kerĩ rĩ no nyende kawĩra ingĩigĩrwo na ngomborerwo kanyũmba. Ndaigĩrwo kawĩra kau rĩu nĩko no kandeithie hihi hote rĩu kawĩra kau kathiĩ na mbere rĩ hote gũthondeka nyũmba ya mũciĩ nĩgetha tũgĩe na ũikaro nĩgetha mũthee nake nĩgetha nake mũthee aturie. Okay, hope mwana so tũthiĩ tũkamateithie andũ mangĩkoma. Etagwo Mĩrĩ. Mĩrĩ nĩ kairĩtu kanini. Bosi.